Atongoria ya kĩũteti, aikundi cia mũingĩ na kanitha manyitanĩire na Kristiano igongona-inĩ rĩa mahoya kanitha-inĩ wa AIPCA thoito gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya. Akiuga ndareketie mũrũgamo wake wa hau kabere rĩrĩa oire karamu na kwandĩkĩra mũtongoria wa bũrũri marũa. Seneta Kang’ata arauga mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri ũbatiĩ kwamba gũthondekerwo thogora wa macani na kahũa nĩguo thikĩrĩrie rũthiomi rũrĩa rũrario riboti-inĩ ya BBI. Niĩ andũ mangorire makĩnjĩra atĩrĩ, we Kang’ata, ng'ano icio ratwe cia BBI rĩ, nĩwe gwitũ tũrĩ arĩmi a kahũa na tũtirĩ kĩndũ tuonaga, ndwambia ũrehe kahũa gaitũ kamirwo tũrete cia BBI. Nĩndĩrahĩtirie. Ũmenye no ũhikie atumia rĩ na ũikare kĩ? Ĩra ũhuru tondũ nĩ mũthuri mũgĩ mũrata wakwa aikare na atumia ake ũgĩ marĩ erĩ marĩ ake. No mũmbunge wa Mathioya yamũcokeirie na kũmwĩra atĩ riboti ya BBI nĩyo kĩhonia kĩa mathĩna ma arĩmi amu nĩ ĩheanĩte mweke wa gũkongererwo gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo thirikari cia kauntĩ. Ona harĩa Kamami arakĩnjĩra ũhoro atĩ mũndũ angĩgĩa na mũtumia ũngĩ ndagĩtigaga ũrĩa angĩ rĩ, mũtumia angĩkĩũra rĩ na arege gũgũthikĩrĩria rĩ, no ũgĩtũrage hau kana atĩa? Archdeacon, no ũgĩtũrage haha? Ũyũ ũthaigirwo athaigwo akerwo kirĩrĩria etererai 2022 na ndaraigua, nĩtũrĩgĩtindaga hau. Akĩgathĩrĩria riboti ĩno, Kĩmari augĩte BBI nĩyo ĩkũhonia icigo cia ũmbunge cia Mathioya na Kang’ema amwĩre hatĩka-inĩ ya gũtukanĩrwo ituĩke gĩcigo kĩmwe kĩa mbunge, no rĩu nĩĩgitĩirwo riboti-inĩ ya BBI. Andũ aitũ, rekei tũnyihie ũteti, tũnyitĩrĩre president witũ, tũnyitĩrĩre president witũ na njĩra nene, tondũ ta gũkũ gwitũ Mũrang'a maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ Uhuru ona ndigwĩciria nĩ mwekĩte Kĩambu. Tũgerie as much as possible constituency iria ciganaine ũingĩ wa andũ, na ũrĩa ikũigananio ũingĩ wa andũ noguo ikũigananio mbeca. Atongoria angĩ morĩtie President Uhuru Kenyatta, mũnini wake William Ruto na mũtongoria wa ODM Raila Odinga macoke mũhari-inĩ wa mbere wa kũhunjia ũrũmwe wa mũingĩ na matikareke bũrũri ũrike irima-inĩ rĩa nduma. No nyende rũciũ aritaya akaritaya ahetwo gĩtĩo, torĩa ũmũthĩ wonaga wona kĩbakĩ wonaga ũkona mũthuri wa bata. No kũrĩ maũndũ mangĩkwo thaa ici magatũma Uhuru anyararwo ũru mũno, gũkorwo nginya thutha-inĩ andũ ona akĩaria matikonaga tarĩ mũndũ. Ahoro wa BBI twĩnaguo mũno nĩ ũndũ wa nginya mbeca cingĩongererwo kaunti, ithuĩ no ithuĩ irateithia, no ithuĩ roka gũteithia andũ aitũ. Spirit ya BBI ya kũiguithania andũ harĩ igũrũ hanini no hae gathenya, nĩyo ndĩrabatara wĩra ũngĩ. Gũtirĩ wĩra ũngĩ mũrabatara kũruta, kũrabatara o Uhuru na Raila na Ruto maikare thĩ, andũ acio atatũ peke yake. Gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrendekana wa BBI. Koguo rĩ, hau andũ aitũ mone nĩ unfairness na mheshimu wa Uhuru arageria na BBI mbeca cigana nĩ ũratuga. One man one shilling. Ngĩribotera Inoro TV kuma gĩtugĩ Mathioya kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnũthia.